no ni twisted na the right fallopian tube gerutwa the right fallopian tube to ni afuthite no ni 3 days if the operation was done on Monday ni mangia save the fallopian tube no riu yekirwo Wednesday kogo no na riu Wednesday o twisted to handle no na thakame kwaga ni gukua so ni gerutwa the right fallopian tube wanyita getigo nereko imwe datigwo na imwe chances cia mundu guconceive ena one fallopian tube a 50-50 kogo ratwekire na munene tutia kuthirire family planning riu ni gwika twatwo guo kindutho no ni deep down in my heart ni ndiramenya kugia ciana ma it will take atoro ugubatara guko kwa Ngai no munene athimo ri kila kitu yari sawa everything was above very good no igwa ni ndina challenge riu ni undu ucio riu kwanza ndamenye ndikagia ciana gitwika mobita gitwika pita nake riu ni kumwona atiriri ndahikio ni pastor andu maneti ndamakijuria ciana ciiko na kera ndirenda kuhikania ringi riu ni ngarakara niwe muno to ndiramwira hikanie ndirakimwira hikanie ndamuri kwanza to mathivita ndamuri werwo ni ndagitari na no ni ndingiciara na chances ciakwa cia guciara ni 50-50 ni ndirona ati handu akugwistira time na niguo andu anyu marendo cia reri nduthiuhikanie akijira reke ngwire Susani mimi sikukuoa kwa sababu ya watoto lakini Mungu wangu atanipea watoto watatu 2 boys and 1 girl ile topic hiyo ya sex tweli watereri mutika ino sex ri mutika make ni mugathomera mutajuria mbere ni mukamenyera mbere so it was put pending hiyo kitu tuliambiwa tutajuria mbere that was the source of our conflict in honeymoon honeymoon it was so bad it was so bad ndio ndakuririkana because so bad so what mimi niliumia na nikachukia sex completely ndarahota kirego horo wa sex ndarahota kuria keki kani niko kinyangari wewe mama wewe uko na jaa kubwa sana wewe uyu nderi rwatiriri ngari njeruri ni twaragwo kahora yamba kurorwo ukamba ukarora kana inji na oiro na na ngirithi wega ngari ona mundu ni amba kumirora wewe ukamba kumanza ugathiururuka brother ndoyo guo kana ni tondu ndake havite sex na mutumia ungi hey okire akanyangite ngari na ni kwanjia ungianjia ngari ate na 140 ndungimiambia nigera ndungiambia na riu imetigwa niyo yari gitandaini murugarugo to ni riu ndassociate sex na ruo na ngimena sex completely few tondu every time utwa have sex na pastor munene ndaigwa ruo gukuruo kundihia githuguma nganyitanithia maguru rungarigwa atirika ndirokire kihiko gwika uri kunyarirwo wanyita kaundu kangi brother ogwo turauga ni mungaigwa ni okire na haha ni ndorete ndi mutungu akihikia I was 88 kg ya 46 yes ni uhiki wako nongerora video yako ndidange Susani ni wega rugagire muthuri akanora tawe ni da device ro wako abautia tondu munene ri wahanaga rwage ungejua mbere na nyuma ni ndari 88 kg kogo ni ndari na gata riu ni ndaigua brother ni aroka hariku akenena ini na ni riu ngakiuga tondu na kou ni ndaigua riu kengire gakwara karegi riu etwarikia kanjira atiriri niki twathikire tando kamera ni ndiuwe ndira hapana ndamenya ndauma thiini auma akenena haya other times ri nderirwo arikia twatwari agirwo ni kuhuruka nigetha tuna ni dikihuruke ni twatonya gitanda thaa 3 ngugi ni ngukua munene utuko mugima akomete oguo agaigo brother nderirwo atiriri agirwo ni kuhuruka gitanda gikire riwe akakwizia atore ni ndimukuete hau ndahoroke no nguikarira
Thank you ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa bari ya marigo na tugacokia ngatho cia mwanya muno umuthi uratwamukira imwe kwa imwe kundu gwitagwo City Medical Center tugutari uhoro wigie kundu guku thutha wa kahinda gatari kunene tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa uturo kuna ndogi moka kuitura guku kuna ndogi moka ukena guku kinu kio gitumaga twito the Murio family the only family with the positive vibes guku turumanaga guku tuhea mundu arie rugano rwake to ni rwake na ruhe ni uria we kwenda tondu uguo niguo kuri twi thiini wa season ya Valentine tukwire happy Valentine kuri reo the maratwirorera no wega tukurikene tugithi nambe na gutwirorera season ine ya Valentine rimetagwo Phoneplace marakwa ni hinda riaku ria kwiyenda na wende mwendwa waku wiyende na wende mwendwa waku na nikio Phoneplace Kenya makuhingure mweke wa gutigira ati no wakorwo ki upgrade thimu yaku wathi gwa Phoneplace upgrade thimu yaku uthie kugugu ugie na gathimu kega at least ri thie na barabara andu magakuona number 2 magakwira atiri no ugurire mwendwa waku kiheo gia thimu nigetha hoto kure capture every moment no mo surprise na kiheo kia Valentine season ino urikane ni ati kwina mubango wa kuriha lipa mdogo wa kuriha roka hora twina phone accessories nigetha gutikirira ati we urathi na mbokoro giturira maundu maku ni marubitwe na njira cheka kana ya amaze you ati season ino ya Valentine kwina crazy over cia guteithiriria we gukorwo mukienjoy Valentine yaku na mwendo waku take advantage of the season tengera gwa Phoneplace nigetha maundu maku makorwo makirwo na njira cheka makorwo kundu gitoko Bazaar House ku Nairobi first floor ukorwo kimariria na maundu maku makorwo makirubio na njira cheka ka mwisho fiyo mwi hau mwi kambuni no mwende ukorwo mukigura thimu in bulk mwathi gwa Phoneplace maundu maku mothe matwikite settle na basi ucia thimu cia guguo mahurire thimu nigetha magurikie mbere na nije no kuona maundu mogaruku mothe karibu sana thank you very much tugacokeria ngatho twina Pastor Mr and Mrs Munene Thank you very much Gogi ni ndie ndoka guku City Medical Center City Medical Center it is a beautiful place where healing begins guku ri mwikarite for how long Wow, we are going almost now to 25 years. 25 years? Yes. Ha ni wakoretwo ngithondekana tondu na munene atahikitie ri ndakĩrio ndagĩtarĩ ni guthondeka ndagĩthondekanaga uguo ngoretwo handu akasarani nimo manjũĩ rĩrĩa ndaturendaga na twatwari arĩa manjũĩ ndi ndagĩtarĩ manjũragia kaĩ we wĩ pastor atoko we ndagĩtarĩ rĩu arĩa maramenya rĩu rĩta atĩ ndi ndagĩtarĩ manjũragia kaĩ we wĩ ndagĩtarĩ matiũĩ ndagĩtarĩ nĩguo wanjirie mbere Gicoka ngikihikio ni pastor. Ruka bandiko ni wari ndagitari. Ni. Nari muruto wa Jesu. Ruka. Ari ndagitari. Exactly. Sokoreto haha tawira this is our center. Nijue ni kuonania kuria tugara turutaga wira. Twi handu getagwo seasons Kasarani. The first right turn. Ni kuona City Medical Center. Hau ni ho turutaga. Ni maundu mariko turitaga guku. Maundu ni maingi. Tondu muno ni tutiritaga uhoro wa arume. Arume ara othe mena thina wa muki. Especially arume ara magite na erectile dysfunction. Muki wakora muti utirahota kwihanda kana ugithi gutonyo gakora ndurahota gutonyia mutumia wega athuria makona thina wa guita na ihenya ndura makona thina wa mbegu wakora ni urenda mwana no nduri na mbegu tugaguthondeka between 6 to 9 months uyaga ndawa mwiri waku kahota guthondeka mbegu gacoka ukahota guciarithia ciana aya ni tuthondekanaga uhoro wa tumia infertility makona thina wa guciara exactly we walk a journey with you a team of medical doctors na maundu mara tutangihota kuhandle we always refer. Okay. We are not just self-made. We work with other medical officers. So when we go to wow, this is a beautiful place. Yes, thank you. Rera wito fiyo ni horo wa rume. Muno horo wa mukio. Andra mekite masturbation. Mundu reto kwegeithia. Kwegeithia. Kana kororo ria watinda. That's a good one. That's a good name. Kana kororo andra marora gore matinda.
Ito nani nio my area specialization ginya jargons na ke na misemo yako yothe ndinayo. Wale ukikenda gitari na journalist. Nibonyonaga. Ndo wewe attraction ya ndo the medical. Riba ndo kwegeithia. Andu akwegeithia. Andu agwiceka. Kwa ndo maji me primary. Ndo wa peer pressure. Makiaje ndo wa watch pornography. Mundu akiaje ni tondu maybe girlfriend ni amureti daya. No ndamenyaga kiko giki areka riri tondu kamurehera ki thina ungikorwo wi hau na ni wikite masturbation na kamuti gaku ni gatwiki kanyihire gakundera nituka tugagucokia back to normal akorwo wi hau wina muti waku ni wagonyokire nituguteithagia mundu witaga na ihenya ndogota kuhold onamwe makeithia mutumia kana no kurekereria wendo ni na ukomobatha hena mwanaki manathia makarugama thutha wa atumia o ukona ni aita so ndo ici na ni iri hagia lot of embarrassment kuri alume so ukikorwo wina thina wothe wa mukio oro wa mbegu oro wa guciara uremwo kuremwo tu ona atumia ramekete masturbation mundu agethukia we are able to reverse okay kogwa maundu maingi ni tukora namo mundu wina sukari ungikorwo wina sukari onokorwo wina sukari miaka 60 uke haha tukwanjie treatment ni tukuhota guguthondeka na tukuhe ndawa and you just have to walk the journey between 6 to 9 months ngahona mundu wina high blood pressure tuthondekanaga mundu wina cancer we are able to boost your immunity nigetha ukahota ku fight your mwiri waku kagena hinya ukahota ku fight cancer no gagitiga gugikua na twina documentary tureka andu aria othe turi twathondeka mena cancer na makihitukira moko-ini maitu na makihona magithia na mbere na chemotherapy na radiotherapy na surgery ya mareka as we come in as palliative care to boost the immunity nigetha uhote ku fight. Oh, that's beautiful. Na njuri gutwe namba tukirikiriria Pastor Munene we mwega ndi mwega wewe mwega yes no you are in red. Thank you. Valentine You know red white red and red Pastor Munene amba utugeithie rito ndamugeithia njetago Reverend Munene na ngoragwo Kasarani kanitha witagwo Overcomers Hope Ministry. Apart from that uyu murembo ni wakwa ndi mwendete yugatu ni wakwa ndiye ndage na ungi all these years. I'm a father ciana ithatu 2 boys 1 girl na tukira itura riri Kasarani guku nikuo turutaga wira nikuo kanithori and everybody is so welcome. Ungibatara uteithio wothe either ni guthondeko either ni counseling either ni kuhunjirio either ni kuhoero we are here for that tuteithanie maundu me mothe exactly maundu mothe me mothe twa no renda matwa especially angikorwo wiki hiko-ini akorwo ni wina muthuri na mutumia ni wega ndu mekane tondu nikio Ngai atuheire parts citu cietagwo vagina na penis nigetha mwiki ati na wirongi ti cia kuria as long as we thiini wake kihiko one cia kurora maundu maingi ni cia kurorana ni wega ndu mekane especially angikorwo wi muthuri na mutumia tondu sex ni one of the major pillars iria tumaga marriages irugame na koguo na mathina maingi ma family manjagia gitanda-ini nikio wonaga muthuri mahitania horo wa mbia matwaraga thina gitanda-ini makaga gwikana mahitaniria ciana matwaraga gitanda-ini makaga gwikana mahitaniria horo wa in-laws maundu maria matiganite ukoraga no gitanda tukireka atia na there is no connection between gitanda na maundu maya matutu twikaga o muthenya so wakora atiriri most couples matiri mahota ku differentiate ati mwahitania ri muthenya ucio mwahitania magiro ni gwikana muthenya ni kuga atiriri ati ni turakanirie ri ni njaririe uru ni kanyua karirie uru marehe hamwe magaithanie so sex ni kindu kia bata muno na ri andu makagutuka that is siri ni egatuma family ithi na mbere tondu ingihitiria munene na twage kwaraniria ri nguo no ahurirwo ni mundu ungi kumgiro no arugirwo no anyita kanitha no athie na hunjie no ri sex ri it means twaga gwikana no aumire nja athia gethe tondu kanegeithie
aregeithia niki na wera ya tumia atiriri you know sometimes wathi kumuhutia guikia guoko mundu meciria make meciria where next na waga kumuhe athia what next what you are saying is very true riu ri no atugeithia tugeithie ithuĩ twamenyanire tuthiaga twarĩtie ũguo tuthiĩte harĩ tũtĩtagwo Susani Mũnene na Mũnene nĩ woyũ na niĩ rigitanaga haha thibitarĩ-inĩ itũ andũ hetagwo City Medical Center Seasons Stage Kasarani na kuma haha kanitha-inĩ nĩ 2 minutes walk kuma wauma haha the next one the third one nĩyo kanitha ĩrĩ ũguo nĩ ngũtiga ndakuonia gũkũ nĩguo ndutagira wĩra I've been here for many years and ramoke mamite Kasarani ni moini one way or another twanacemania maũndũ-inĩ ma ũrigitani na apart from that Pastor Mũnene ngĩmũhikia nake arĩ pastor na nĩ angorire ndĩ ndagĩtarĩ so akĩhota kũninyicie ngĩtuĩka pastor no wanyita coka ngĩtuĩka mũtarani tondũ nĩ akĩndwarire thukuru and I want to thank you so much for improving my life. I'm not the way ndihana ũrĩa wahikire this man has really put a lot of effort tondũ akorwo kwĩ mũtumia warĩ na guoya wa kwaria mbere ya andũ kwĩhira kuona tata ingĩhota ni no hotire kuona arwaru nĩ niĩ no Mũnene akĩnjĩra sahe kĩndũ thĩinĩ waku my wife yakwa you have a point I like the point you got at kuma hĩndĩ mũhikani na Mũnene rĩ nĩ hotire ku improve ũtũũro waku and we are talking to people arĩa maratũrora atĩ athurire moyaga atumia o makama surprise matikaimĩre na matigatuĩke kĩndũ ongorwo he kĩndũ kĩũru gwĩka na njuge rĩrĩa wa suppress mutumia waku you are suppressing yourself na hindi ciothe Ngai akuhekira akuheaga I would call it na gĩthũngũ njenĩkĩ raw material raw material nĩ kĩndũ waheo thĩinĩ wa kĩndũ kĩu rĩ ũthondeke kĩrĩa ũrenda out of that thing Ngai agĩkũhe mutumia rĩ kana kairĩtu rĩ we nĩwe ũgũtua atĩrĩrĩ ũyũ mũirĩtu rĩ ũyũ mutumia rĩ what can she become agĩrwo gũtuĩka kĩ nawe mũthuri nĩwe through your own hands through your own effort ũkũhota develop na gũtua mutumia ũyũ kĩrĩa ayira ũgatuĩka mũtũrĩre-inĩ wake na gũtirĩ mutumia ono mwĩra ngũgĩ anoko ndathire thukuru gũtuĩkaga atĩ ũcio mutumia she is empty she can become nothing gũtirĩ mutumia ono ũmwe if you fall in the right hands anoko ndwathomire wi moko-inĩ marĩa magĩrĩire you will become something no gatuĩka kĩndũ kĩa bata it has got nothing to do with gũthoma kana maũndũ maingĩ nĩ mũthuri waku rĩ onaga kĩthĩinĩ waku nake mũtumia rĩ onaga kĩmũthĩinĩ wa mũthuri wake what do you see tondũ kĩrĩa ũrona kiu nĩkĩo tuaga mũndũ waku wow nĩngũcokera rĩngĩ kĩrĩa ũrona thĩinĩ wake nĩkĩo ũtuaga mũndũ waku exactly ungiona mumaraya tiga ngwĩra ũcio umaraya nĩguo ũtũrawaragia all the time ungiona mũndũ kumbafu ũrĩtũraga wonaga mũndũ kumbafu all through kũngĩra ciugo ciaku mecirĩria maũndũ mothe maku ũrĩonaga tondũ ũguo nĩguo wonaga na nĩguo wĩciragia so according to me rĩrĩa ndahikirie mũtumia wakwa I knew beyond any reasonable doubt atĩ ũyũ mũtumia nĩ harĩ potential thĩinĩ wake nĩ harĩ kĩndũ angĩtuĩka gĩteithie family na gĩteithie bũrũri witũ and all the nations of the world bwana ngũgĩkĩngwĩre ũhoro wa ma mĩrango mĩingĩ ĩrĩa ĩhingũkĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa it is through my wife wow that's powerful thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja ya bũrũri rĩrĩa investire thĩinĩ wake knowledge training rĩu naniĩ kuma hau athiaga njoete wow nĩ kuoyana nĩ kũingĩrana harĩa tũgatwa-inĩ so ũrĩa ndatĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wahũthia mũtumia wa kana your partner nĩwe ũrehũthia
waga ko invest thini wa mutumia waku umenya mutumia waku ena impact nene muno gwe ciana ciaku koguo mutumia angikorwo empowered ni tondu wa muthuri kumwitikiria na kumuhe space nake mutumia ucio empower ciana uroraga ciana ciaku karigo kana ciaku mwaciari why mamu wao mutumia to niwe wikaraga na ciana muno ri ni amaheaga wogi ucio na kamuhe wega ucio ahetwo ni muthuri taruni miaka yothe iria ndanahika ngugi na tikwaria tondu ati mbere ya kamera ni muthuri ndari anuma ona gwitu kaundu ona kani ona karageta gociri ona kubafu ani ndimura akaragia maita maingi muno tondu nie tukianjiriria ri ni ndari na thina wa maraka no we ni wana muruma ai at the beginning ai wewe nini sijaitana at the beginning me was very toxic and you know wale a toxic woman I was a toxic woman tondu na ti kwenda gwake it is the upbringing no anyita uria areri uria ni twarerirwo ithuĩ Kirinyaga ai irumi koragwo tarĩ kĩrĩa tarĩ dictionary Kang'ura Avai tuibigia mundu munini very ona kirini atiriri hindo mwahikania ri mwahikana na pastor munene ri wari toxic atia ndari toxic na ciugo ni thina wakwa wari ciugo tondu riu we ura ndakurire ngionaga ri ni ndonaga atumia ni marahinyiririo muno ni athuri ukona muthuri ni mutumia ni ahurirwo ni etirwo maraya na mutumia ni ona ni arerutaniria biu riu ni ngiuga atiriri ria ngakora nduike mundu mugima nie gutire mundu ukanjikarira etagwo mundu murume ni ngaikaragira athuri akone muthuri je muikarire ni ndigetikira kindu giki ndirona ngikuraga atumia othe guku gicagi matura magiago ni athuri yao ngigia na mentality ya kwigitira nwanyita so ngioka kwi munene ri munene akiarerirwo family yari njega kongo mari na wendo itio ni moi boundaries ni ndio tayo mutumia akwa tuka toxic wekaga atia akwira kiundu number 1 ndungihota mundu atuike toxic nawe utue ati you also become toxic tondu uria ugwika ni goita mogoita you know ni guthokia moguthokia and so I knew from the word go ati mutumia wakwa ongo ni toxic yo raini arenda ngire mwena uria ndugukira korwo nake ndigukira ucio muvira arenda tugathakire mwena uria ucio muvira ndigũthaka and so I decided from the word go we toxic I will not be toxic nwenda gutuika manga ni ndigũtuika manga I will stand on my ground tondu riri ugutigwo ndarutito ugutigwo ndakurite ugutigwo ndonete me I grew in a family kundu kwari wendo kundu kwari unity kundu kwa andu mendaine you know so ndamenyaga maundu maya ri titimo ndonaga thiini wa na number 2 ndatwite ito thiini wakwa ati maundu mara ndaiguaga na kumagiko thiini wa family tiganite when it come to my family I will never do them. Wow. Na nenda menya maundu mathukagia family ongo ti uhoro wa bara na njohi you know ni kugia na kou so I decided in my life ati ona atuika atia I will remain doing the right thing nginya anjoini mwena wakwa and today anjoinire mwena wakwa wa hotire ko joini atia wa hotire ko joini atia yes I don't know what to tell you Ngogi. Yes. Because this man of God tondo ni man of God gwakwa munene was my Sunday school teacher na koguo ni wendo witu wakwa kumwenda ri utinanjia ati twatwika andu wagima ari mwalimu waku wa Sunday school mwana wakwa wa Sunday school ari murutwo wakwa wa Sunday school ari murutwo wake andu ni marigagwo atiriri how come ni tuhikanitie na ari mwalimu wakwa wa Sunday school ithu tutire Gen Z ithuĩ tutire millennium ithuĩ tu Gen X ri ni andu aria mathia thukuru mahuti no nginya ngekire guoko uhutia gutu nigetha utonye kirathi na twathiaga nathari twina miaka 7 ni mundu atonyaga kirathi na nikio tuongaga miaka 5 na miaka 4 so ni mungiaga miaka 5 no uronga tondu ena mentality yo muthi uria ciana cia Sunday school tuko twana na marathomithio ni andu wagima ni mentality andu aingi makao nayo mariga gwatiri pastor munene alikuwa Sunday school teacher wa pastor Suaje hiyo wakati hata ungepata mtu ambaye ako 20 years next standard 1 kana standard 2 wathoma turi andu wagima andu mena nderu na andu atumia manjetie nginya uhoro uyu wa atumia so kuga uguo ni kuga atia
though we tutitiganite muno ke miaka na pastor munene ri ni ari mugi na maundu ma ungai ni undu wa family ria ari munene was raised in a very good family na ni mundu anyenda kuhe I don't know how much thanks I can give is her mother tor mamu wao ri ni mundu very spiritual nginya mothe mamu wa munene maundu maingi tuonaga ni ni njui ona maundu maingi macenjagia ma family ituria twagia na kiria na hatu atonya hatikaini nyinyo na mutumio mahoya make no maturagia to ni endete munene wake muno na gacoka kanyenda nake enda ciana citu na koguo nyina wa pastor munene ni wa munene nikio mutumia wothe urathikiriria me I wish I have a chance ya ciana less than 12 years ni ciana ciakwa ni nyimaru ningi masakithia ngai ta ngui uraugaga sa if I know what I know today ciana ciakwa ingia mathomithiria kiugo kiroko ranji na hwaini uria mabrithaga kiria oxygen kana mathia thukuru ora twekagirira githomo na tukakihe kibari mbere uhoro wa ungai ni kindu kia bata muno to nyona munene values iria ekirirwo mwana munini ri atakinyite 12 years ri icio nicio ituragia kihiko gitu na ni values iria ndekirirwo na ira ndonire ri less than 12 years nicio cioka guthukia kihiko gi we wari gathukia ni ndari gathondeki nwanyita ni ndari gathukia na ndari gathona ndathukia niki tondu environment na ndakorire gugithukio so na kwiragwo atia manikesi mangedu mwana kiria arakura kionaga nikio agiro ni gukutukia muno atwikaga ungikura family ya haro ugatuika mutumia wa haro ungikura family ya ngui utwika mutumia kana mwanake wa ngui ungikura family muthuri na mutumia mataiguithanagia ona nawe no gakora mutiraiguithania tondu no wamenyeririe kiundu kiu na already no wa develop defense mechanism kogo munene na so even your grandmother was very true so munene ni ndo wakorerwo ni atumia mari spiritually and you know mwana wa kaheni akoragwo na affinity ya kwenda mamu wao ri mamu wa munene nginyo mothe she's such a spiritual woman na no warerire mwana kio nyina wa munene no andutire kurera ciana anjira gatika kugiriria ciana to ni ndakuria tukiugiririo mwana ndendaga gwika uria utika agikanio tiga mwana tikiaiwe ekwao nyina wa pastor ni andeithe no itiatonyaga point ni ona na kiundu kingi githini wakwa kirarwa thini ona kiria kiramakinia atiri pastor munene ati nehotire gukiriria most of men ithui maita maingi muno ithui ni kumute tungiamuteire ni kigiatumire tuike stick of course ni ndahikanagia na hindi yo riri ni utamurite ko drage batarate kuga atiriri ati uraikara ha tondu hera kindu ra pasiu yes ndenda kuga atiriri na rega tonyiti oguo nie ngitu itua ria kuhikania ri I had made up my mind ati ndahikania ndirahikia mutumia uyu omwe no cio ndirahikia yuraga kana kiaga newe kana kware kana guthia atia hapa kwa hapa tutiratigana gutina chance ya gucoka na thutha you know I had made up my mind ati uyu mutumia hari ari turingagira nake oguo na tuguikara nake regardless uria hana na even if it means me adjusting maundu mamwe niguo hote accommodate tondu oguo niguo actually Kristo ekire aki adjust muturire wake aki adjust maundu maingi muno niguo oke atu accommodate exactly so I decided I will fully follow the word of God na ni kwale na itumi jiganu cia gute mutumia uyu cia kumutigana kuhikia mundu ungi na ndiganiro tuna tukianjiria family by the bwana ngugi ithu twanjiria family ni twambire go struggle kugia ciana na andu maybe on a matio guo that we struggled even to have children you know kogo ni ngewe na thina ri tiari munene thina wari ni wewe na itumi nyingi muno cia utura mundu uyu na mathongo maingi muno rekate niki wekaga hau gutigagwo ni ona gitagwo ni andu makamuria atiri kwene tukui we ndungata ya ngai uyu ni tutoyu horo wake no mekwanja mutumia kuoneka ndaragia ciana probably ago ni anaruta mahu ni mwaganu kwanza horo cio wa kuruta mahu tondu ndi ndagitari no koni ndethecete cindano cia gutiga kunya cia no ni maundu macio but I'm telling you ni mathina mandari namo niguo ndina mathina I'm not a wife material ndiramugia ningiriu kwagya na thina ndirahota kugia ciana completely fiu ndirahota na ndikihota medical niyo na ndagiire ciana ni undu wa muthuri witikio tondu ni medical ndora moyo uhoro wa medical number 1 kigena kindu gitagwo ovarian torsion
ngigia na growth yari nene muno ovarian cyst no anyita kinene ha muno igicoka igitwist na right fallopian tube ya twistire on a Monday operation on a Wednesday so dagitari agithi kuhingura ri tumitaga laparotomy to matiamenyaga ruo rurauma ko ndegwa no ruo ndanda matiramenya kana ni nda ino kana ni akianda no menye hingo itu gutiari na ultrasound gutiari na MRI gutiari na maundu macio so dagitari no angiecire ni atie gwika so ni ndatwarirwo theater guthima gikora ki growth kiari kinene muno na tono ni atwistete na the right fallopian tube girutwo the right fallopian tube to ni afuthite no ni 3 days if the operation was done on Monday ni mangia savire the fallopian tube no riu yekirwo Wednesday kogo no riu Wednesday o twisted to handle no na thakame kwaga ni gukua so ni ngirutwo the right fallopian tube wanyita gitigo nereko imwe ndatigwo na imwe chances cia mundu go conceive ena one fallopian tube a 50-50 kogo ratwekire na munene tutia kuthirire family planning riu ni gwika twatwo guo kindutho no ni deep down in my heart ni ndiramenya kugia ciana ma it will take atoro go fatara guko kwa Ngai no munene athimo ri kila kitu yari sawa everything was above very good no igwa ni ndina challenge ni undu ucio ri kwanza ndamenye ndikagia ciana gitwika mobita gitwika pita nake ni kumwona atiriri ndahikio ni pastor andu maneti ndama kijuria ciana ciiko nake aranjira ati ndarenda kuhikania ringi riu ni ngarakara niwe muno tondu na mwira hikanie ndirakimwira rihakanie ndamuri kwanza to mathivita ndamuri we werwo ni ndagitari na no ni ndingiciara na chances ciakwa cia guciara ni 50-50 ni ndirona ati handu akugwistira time na niguo andu anyu marenda ciarere ndugiohikanie akijira reke ngwire Susani mimi sikukuoa kwa sababu ya watoto lakini Mungu wangu atanipe watoto 3 2 boys and 1 girl imagine mutare mwage mwana ndeto icio arutite ku gitumi kiria giatumohikanie kiu ni kio guturagia thiini wa kihiko na ni gucokera ringi gitumi kiria giatumohikanie kiu gitumi ni kio gutuma uture thiini wa kihiko koguo ni wega muno kwiuria atiriri why are you married ni mundu uyu wendete kana kindu kingi tondu challenges no muhaka cioke either we pastor either we mundu wa biashara either we politician gutira makania weyo majaribu na maurito makoraga mundu wothe we thiini wa kihiko na reke andu moragia atiriri haya na mundu ucio arari pastor na ni ate mutumia kihiko gitiwe pastor gitiwe mwana siasa gitiwe mundu wa biashara commitment yaku we nekire atoma wikire hau nikire gutaga why are you going to stay there na koguo ni ndera ko mundu ucio mothe ndungikara mutumia uyu caria mundu ungi ngimera inyue o mundu niwe wethurire mundu wake so tigai kunjura ngwikana mucie wakwa I know what I want na ngimwira ni ndirahoya ni tukaina gatwara ciana cigana riu turarie nawe umuthi we are parents of 2 boys and 1 girl. Wow, that is good. And let me tell you, yes, this man, that's why I respect Pastor Munene ndo wawikike wake na muthuri wothe wi hau mathikiriria gutiri muthuri ni aheto capacity ya ku-influence mutumia wake na muturire wake uria turaga muturire waku wi muthuri na ciugo ciaku na ciiko ciaku Ngai aheire muthuri maundu 3 riu ri ni chani riu munene uyu ri ni undu wa guikara ungai-ini ri na ni ndiari na ungai ucio muingi tu ri I was just there just a religious girl ni ahotire kunicenjia tondu ni wega ngwire horo wa infertility twarikia guikara uguo ni twaikarire miaka mingi ngicoka ngigia mwana wa mbere my first born son etagwo wisdom giongithia wisdom ri ngigia na ruptured ectopic pregnancy wa mbere akionga ni ndagia nda ni nda celebrate ndera Ngai ni thank you na nikana gakahi na munene anjirite kugia 2 boys and 1 girl so giongithio uyu ri first born ri ngigia na kiria na ectopic pregnancy ectopic ri ni diamukitha gicoka it was so serious tondu ndatwaro thibitari ni ndekirirwo pint I think 5 to 6 tondu I was already ndari hakuye gukua makiruta ndagitari matoni marona history yakwa from the candire yandikagwo ri ni marona mutumia gaka ena kana kamwe mageririe kuripia kiria fallopian tube no kadira bleed until they decided itutatoa riu ni ngiuma theater ndire tubes ici yothe. In fact, the time I was supposed to be known, oko ni kwari na social media, was 2008. Ndangaire my second born son itari na fallopian tube. Ndirikanaga thibitari ndaciarire manjirire atiriri Susan magitwera can we
put you in African journal. The first African woman to deliver a child without fallopian tube. Yes, ni ndiki amenyekanire 2008. When I got the second born son, ton when we wa bereri nindagia mwana no nindagia dina one fallopian tube nindagia na ruptured ectopic pregnancy no anyita ni arutwo go ndaki go ndi ngoroko no makajira nduka maketo we turona from your history we nakana gaka so in my mind I formed gigiform ate nguturana mwana omwe but muiritu wakwa and she's a late one of my worker etagwo Masinyaga Mokire kongera thibitari na Pastor Munene Pastor Munene akihingurira ngari mweno uyu wa co-driver masi anjiraga atiriri wajua Pastor Munene alisema lakini sijui kama ulijua ati okire mundu wa operation githia takiengei uwo ndina gasuka ngima thibitari ngithigo tonya murango akihingurira ati okire akinyita akigwatiriri receive new tubes in Jesus name oyo okay no ndirikanaga no muiritu wakwa wa wira ri wa thibitari ri no she's now late etagwo Masinyaga twarutaga wira nake mauka kongera thibitari mokire hamwe so anjiraga akijira tere wajua riura rendageire pregnancy ya second born akijira wewe nimekumbuka ile wakati tulikukujia hospitali tukiwa na Pastor Munene sijui kama mama unaweza kumbuka ngimugia ni nini Pastor Munene akikufungulia mlango ukienda kuketi chini ndia agothondekagira giti augire atire receive new tubes agikonyita haha receive new tubes in Jesus name ndirikanaga kama unafinda etiketio gwake no anyita no ni ndu cio tondu ni wina medical knowledge ni unamenya ni ndonaga ni kare hotekana ni ndona ni ware comfort but me already ntwangiriete na ndagitari unjikare uguo ni nguka kuhuthira kindu reke ngwire ngugi uyu akenina miakena uyu ngi agitonya riu ni ndamenyaga ndina nda anga ndi 5 months or 6 months to ni ndire sign ya ati gutahika nga kuigua ki ni ona uguthakarathakaraga ni kaudini hana tarikana riu ndagire kindu kia move ngita ndagitari wetagwo Dr. Mwai ngimwira atiriri Mwai ndaigua ta sistiera ndarutirwo ri iramerire itoka undu thime kuigira probe ya scan ajuria Susani are you serious this is a baby boy almost 6 months kaboy kinya penis ni karona nia ndio kirangeje gucokeria ngatho Pastor Munene ndari honge bomorera thimu ngimwira guess what ndeko scan ndero ndina kana almost 6 months to ndari na irregular period ona ndia nyitaga ni ndonire to ni ruhoro cio ni ndaungire meciria that's how I delivered my second born githi kuongithia second born ataninete mwaka ngigia ndenge yakairitu gakariuka kwa gaka last born ngiona miracle babies making muno kaisi koyora ciarire muno na kuma hau nginyo mothe twina ciana cigana so there are 2 miracle children the first one with 1 fallopian tube these other ones need you we acio ni ngai warutire through the faith of this man of God nikyo ni I respect Munene with all my heart and I know among the remnant servants of God in this country Munene is among them the remnants tondu kaida kiaga matigari make oyo tondu gutiri kindu kifata ta muthuri ureto pastor gutuika pastor kwi mutumia na ciana ciake but most of us men na negweda Pastor Munene turi haha uguo ni tuko twi friends na guku farafara ndiratungana na uguo but not many men mahota gukorwo mena a very good relationship with their wives we ni kihotete gwika uguo well bwana Ngugi mutumia wothe angiendo genuine love omwende na ndugakorwo na tumaundu ureka na kuja na ndureka ate ndura communicate kana mutirari na mutumia waku ucio mutumia gutire kindu atangituika na gutire undu ona omwe mutangihota gwika as a family challenge ya family nyingi ni tondu wonaga andu thiini wa family hena tumaundu mareka no wathi na kuja ugakora uyu muthuri kana uyu mutumia nikuo ona ena ngwataniro nene na wendo munene ona gukira thiini wa family yake so I made up my mind ni ta muthuri ri hatire undu ngeka hatire kindu kagia nakio without mutumia wakwa toi so onko na investment direka niwe wa mbere kwira onko hena mbeca ndina cio tari mutumia wakwa account cito ciothe hatire handu atangiingira na arute mbeca
It is true. Nginya akiaga tamaa ya mbeca. It is true. Oyo ndamenyaga ati kwena mbia cigana account ino kwena mbia cigana doi tondu ki It is true. she has fully trusted me. Nake kira yothe arenda gutira te horo akumwira ati hianga kianga ki asa. We are always one. Na kira githukagia mĩciĩ mĩingĩ na family nyingĩ nĩ tondu andu gukoro urona mundu ma arathio na kiongia arathio ko ukona mutiranyitanira maundu manyu mothe onko ni ciana speak the same language onko ni maundu ma biashara speak the same language mukora mwe kindu kimwe but you realize most of the time ukona ringi kwa ringi ni muthuri ni mwanyitana ringi na andu anyu ringi your mother your cousin your sister ukona mwena maundu mureka mabata muno na relatives anyu gukira mutumia waku nie ndikoragwo na anything we are doing with our people No, but nothing. I don't have. You do with your wife. I do with my wife. No go help to kumekira tugathie hamwe tuithuire tukamekira. Wow, that is powerful. Yes. I would want to say on top of what Pastor Munene has said. Na ndendo nyithanie na riri no tule challenges iria mwagire nacio muigira kihiko-ini. Yes. Kindu kia mbere, I think the person who determines kana niko kugia na thayu na gikeno thiini wa family na kugia na order ni muthuri. Tondu ririkana rira turanjia kwendana ri mundu uria ugiraga mutumia kana uchusaga mutumia ni mundu murume. So mundu murume akoragwo na upper arm iguru ri mutumia akimuhikia. In other words, order ya Ngai ikoragwo ri wigiboro. Totini ni ndathire kwira munene ahikie. Munene wokire thiini wa muture wakwa kinjira ni ndakwenda ni ndenda utuike mutumia wakwa. That's a very strong point. Na kwoguo ri oria muthuri akoragwo atongoretie thiini wa wendo mukianjia uratari ugu niguo Ngai endaga muthuri aturi atongoretie na ciugo na ciiko cia wendo na kuonania you care na kuonania security ni granted. That one of the things I love about Pastor Munene. Gutiri deal mangika na mutumia handu ni nyina ni atumia ni andu makanitha mundu wothe witagwo ena skati yetagwo mutumia without involving mina njire atiriri na nyina wang'ani ari hena kaundu tureka nake no ona iwona ingika makora me process ine nie ndikona thina tondu ni uwi thina uria ukaga ni riri muthuri gukira the minute muthuri akira mutumia ndawakaga ona vacuum niki uria Ngai yombire mutumia ri ungia kuihuria blank spaces ya maundu make ri mutumia onake ena free mind ya kuihuria kiria arenda. One of the things munene ekaga ni riri kaundu gothe arona ni ndenda kumenya ona ndifatara kwirwo njira na ndenda kugura ngari njeru na ni ndenda gwaka na ona konde kujira details ni a head to headline na kukonge wihurie kukonge ne kuihuria muthuri mutumia ati atinda gwa gutariria you know munene is still a man also there is a man of God so ni kira munene ekaga ni kuhe headline ru nani ri ndaheo headline ri ni taimaga ngona atiriri ino headline ndiraheirwo ri tutaifafanua lini ngona thaisi ndarenda ona wiki igiri ngamuhe time tondu rakiugira ni aragura ngari na tukina ngari turakihuthira so ria ngona kwina ngamuri aisha na ni ngari ya muthemba gani urenda kugura irenda kugura muthemba uyu iyo eri korogwo 5 seater hatutangietha 7 seater na no ithuĩ tukona family nene ya ukungienda atia ngamuna ni ngienda riri ngienda Prado ngienda V8 ngienda Range Rover ngienda kito ni ndete magari nene ngienda tukari tunini okay ngiona ngari nini umenye ni tondu ndina option ni ona Mercedes Benz ura njigwa andu makiuga ati ndete Mercedes ndete Mercedes wendete kari ki iguru ni ndako ndira haica ndiko ndira ingira that's me and that is you and that's me and he knows that so rutukai tukanegotiate ru akandonyo urona atia ki ru tugoka ate me may not buy kiria arenda na ni ndiko kigura kiria ndirenda tugwe compromise hagatagati tuga compromise that's the word compromise undu ucio ni undu wa bata muno thiini wa muthuri tondu ni mukuranagia meciria na mutumia waku na mutumia waku akagia na picture mental picture yaku no age kumiruta biu no ni ukaga tariu just imagine toxic as I was with a very low self esteem due kwaria nyewe niwe njaragiria uru no kuri arwaru ndiraria wega you get that kind of na gukunja we mwega nduraruma clients nduraruma neighbors ndirarehero mbia neighbors twi hamwe no ngoka kwi but how comes that ni ukoro we mwega kuri andu rangi no kuia party na nduri mwega akijira atiriri listen to this language my wife heke ndo ingienda tucenjie
he kĩndũ ingĩenda tũcenjie onake kuo thĩinĩ onake thĩinĩ ngĩmũria kaũndũ karĩkũ he kaũndũ I have observed in this family nĩ nyonaga twĩna double standards tarĩu guoka kũrĩ andũ gũkũ nja nĩ tũmatiritaga wega mũno but when it is the two of us we are very harsh to one another, very rude to one another. We are not caring. We don't look like we mind what we are saying. Na kaundu ka uri tikega. Tondu kihiko ri tikiana nja, kihiko ni kiana thiini. Kiria gi thiini ri ni kigero ni kuma na nja. Ni muthuri uraria ri point. Kimuri yankai. Kimuri lakini wewe si wewe ukuangi na hiyo shida ni mimi nakuanga na hiyo shida. Wewe unatanja kuiona. Tondu oka twi thiini. No ni ndona description hiyo ya heo ri ndarari uhoro wake niwe arera ngianjeri kwiona I think that part of owning up ona we muthuri no kimenya mutumia waku e mucene ngoro njuru marakara ukamutua atiri marakara macio ni manyu ni matumaga aigue supported emotionally tondu mutumia ni emotional being hau niho ndacenjeirie kuigua atiriri kaundu gothe ndina thina na kuri munene araka approach ta ri ithui turi eri agacoka karehe solution agacoka kanjira atiriri he kaundu ingienda ni nyona thina waku my wife ni tondu madira gukorwo mo githoma kirikaniro na rikiguire my wife no ngorago tigo ndaciarirwo ni kirikaniro ni ngirietaga time ona korwo ndi busy na maundu makwa na mabiathara na kinarata I create time guthoma kiugo kia Ngai gacoka kiugo giki ngagigathagumia ndagithagumia gacoka ngakiaria muturire-ini wakwa gacoka ngakiaria iguru riaku na ciana ciakwa na mabiathara gacoka ngera Ngai andeithie gugika kahora ngimenya nikio mundu uyu tuturaga nake na muturire witu hana east and west tuge we ni athoma kiugo ni ndio igoro waku thoma kiugo ni ndeciragia kiugo na kuthi kanitha ni riri mugathi kanitha wina ma stress mugathikiriria kiugo meciria makahorera mandio gacokera muturire waku ni ndio yate kiugo kia Ngai ni gicenjagia meciria ni ndio uguo ni wakinyonia basi romance to verse 2 Ikiona mambo maya ni mama ngianjia kumuforo kahora with the baby steps so no wa influence ile maundu makwa ngianjia gutuika mutumia wa Ngai na kinjira one of the things ndenda ucenje my wife ni kanua gaka na tungicenje kanua kau ni koru utacenjetie ngoro ni yamba gucenje na ngoro cenjagio ni kiugo riu wanja guthondekwo na ciugo ni kiugo kia Ngai ciugo cio ni irihota aku to ni ndiendete uria unjaragiria rimwe unjaragiria torariria kahi na ni ndire kahi to ni ngwikaga na ndigwa gokiariria baba wanyu gokiariria your brothers ndigwa gokiariria arume uguo ni no ni unyonagira roho cio ndienda tuingate thiini wa family kuma hau agicoka kinjira kaundu kangi hihi no tutige gufikaga let's not fake in marriage akoro kwina gathina mutumia wakwa ke tuikare to ni atiri tuguteithania atia tondu thina uyu wareho ni we kana wareho ni ni o ithui ri no nyumwe na aja good unaona riu ni anja kuhere mworoto itari naguo kuria family ya ndaumire so muthuri ni aplayaga party nene muno na nikio Bible igete atiriri athuri makahandura gatumia ona ugi so muthuri utari mugi ndangihota guikara na mutumia ton mutumia nake ri nitugia ugi wa unduire ugi wa wara oria ngomoki agituika ati agituhenere so munene ni aplayete party nene muno family yakwa guikara stable the minute I was able to overcome inga na ngihota ku overcome maheni ngihota ku overcome iyo ndo ici ndokite nacio riu muthi uyu gutiri undu munene atitange mwikira nginya agituma nduike pastor ati ni hunjagia gutiri mundu tanginijia so you can impact your life your wife or your partner through your words your actions and number 2 love care na security tarumie ni joy muneti mwaganu na tikumwariria tondu ati kamera-ini munene ti mwaganu ni me I know him munene ti ndari uhoro wa jiretu munene ti mwaganu unyonaga atiriri niki ndiramuima na ti mwaganu niki ndenda kukuhanda roho wa waganu thiini wake na kumuima na Bible njirite ndikamuime tondu aimore ni aguthi gugetha tondu ni sama wakio ironyita so riu ni ri ngiona uria ndanyitire kiugo ngianjere kwiyaraini riu kwi muturire wake na one of the things why this marriage works na nigo tu challenges nyingi it is because me I have a very wise guy here munene very sober haha akiri na Ngai those two things maundu macio mere ni mateithie family itu kurugama muno tondu renda twika emotionally wenda twika munene is not an emotional man thikiriria waria sokia kwira atiriri maundu macio waria mathaa manari tungimacamaraisia tena point inya
Musibo na nguge ni hari undu ingenda thuri manyite na nega muthikiriria haha ati hatire mundu ohikagia mundu perfect thiini wa kihiko na kirige githumburaga andu aingi tondu uririkanaga kairitu karia wonire muthenya ucio wa Valentine you know rake humbite ura mwanyuaga juice na ura mwariaga nyama that's the mentality andu aingi makoragwo nayo no thiini wa kihiko hatire muthuri kana mutumia ona umwe ukoragwo thiini wa kihiko regardless ya wewe na hingo ciothe urikana mentality ya ati you know donate daiguite donate wanjirite oyo family gutire kondu irathi and so when I look at my wife omuthi I'm not bothered na maundu ati ikarite anga kuratuika those things they don't bother me nejwe ni wira wakwa ni hana ta muthuri kumutua uria nyendaga atuike na ngumutua uguo na kumwenda na kumukiririria kumwenda na kumukiririria those two things are very very important na tiga kwehenio ni andu ona kume na jewelry njega na nguo njega wicirie ona woka thiini wa family it is the same way tondu family ndithondekagwo ni maundu macio mothe orona na guku nja ate figa njega anga mundu brown anga mundu ina githungu those things they don't mafurubanya ni maya yenda ibogo the bareto mafurubanya you have everyone wonderful mafurubanya those things they don't niwe hana ta muthuri ugena uge no kiririe no menya atiriri uyu mutumia ri no agakinya haria ringi wendaga kinye so love that woman na mutumia ri ona ahana atia ri mutumia ungi mwendera ciana ciake let me tell you uci mutumia ne moru atia no agacenjia ungendera mutumia ucio ciana ciake tondu ngoro ya mutumia koragwo thiini wa ciana exactly ukamwenda ugacoka ukamwendera ciana ngoro yake ni thiaga igikaga atia kiororaga tondu nie ndari na ngoro ndito muno ni ngoro yakwa etiari njega ni kaba kwaria ma ni mundu uria wanjenjirie mundu wa mbere njikugi kuona Jesu cio mugaga ati Jesu ni mwathani thiini wa mundu ni ndamonire thiini wa munene riu athuri makiri ni ndo hondo cio gwakona uguo ahunjagia niguo aikaraga ri undu ucio gituma ngie nyenjeru kwa ndimaya muturire uyu wake tondu no uyu wakwa wina mathogothanio maingi muno na ndie na thayo na thiini wakwa so lifestyle yake ri niyo yanjenjirie nie ndi mutumia no niguo ingenda kwira athuri ara marathikiriria Ngai no atume lifestyle ya kwasa muthuri ni akoragwo na influence nene muno kwi mutumia na ciana no mutumia mwega rimwe ni aremagwo ni gucenjia muthuri moru that's very important mutumia mwega ona gikorwe wa Ngai ati nene mago ni gucenjia mutumia moru tondu it is not the lesser who blesses the greater mutumia no remo ni gucenjia muthuri moru thank you ahota gucenjia ciana ciake no anyita tondu ciana na nikio ona mutumia makota kunyitana ciana na makamena ithe thank you now you are getting it now wanja kunyita so he authority Ngai ahete muthuri na authority o muthuri ahetwo iguru ri mutumia etagwo riri headship anointing ukanariganirwo headship anointing ni ekoragwo muthuri akorwo ahetwo ahe mutumia wake na ke muthuri ri agacoka kaheo anointing ingi etagwo fatherly anointing nigetha hote kurathima ciana ciake it is important to tuge haha na tukirie the husband and that's very important the statement I'm about to make the husband is not the head of the home the husband is the head of the wife God is the head of the home Wanyita so family yothe itari reference ya Ngai no muguthogothana ona ngikoro mwari andu wega tondu ngoma no ari ukaga gucema ngoma ndenda kuona family so nikio ni kurabatara ri muthuri wina gwitigira Ngai muthuri kwanza mbere etigire Ngai tondu muthuri angitigira Ngai ona mutumia akoro ndendete Ngai ona ndoe Ngai wa no ego submit no aga submit kwiki kwi muthuri uyu no mutumia angikoro ni woe Ngai na muthuri ndoe Ngai iyo family turaga imbalance mutumia yuma kwi mutumia cokete na thi riu muthuri agatigwo na kuwe iki niwe wi psychologist yuma kwi mutumia icokete na thi no etingiuma kwi mutumia yambatite nikio ni very important nikio njiraga iretu please
before wethete kana muthuri uyu ena mbeca ena ngari angena githungu tambira umenya kana mundu uyu ena ngai tondu mundu mume atari na ngai ni ukuru ndanyitire ni mapasta mwenyonaga na apostle na mabishop ni ningekubadilisha ukue na hasira kama mimi jumia hedi navenga ya guthukia na kwananga family tiga ni munene riu okire na headship anointing ngianjia kumura mwaka wa mbere wake ndiona kindu gikiri ukoti kiama giki ni angianogire uko mwario anjaragiria na wendo na kungiririria umundu angikorwo ndari thiini wa ngai ndangihota so ngai ni arabatara mundu munene arabatara amenye ngai we mwenyewe na kumenya ngai yake kuhitukira kwi mamu wao. It's very important. So mami wa mwana ena responsibility ya kuruta ciana ciake imenye ngai tondu mwana uyu wa kahi ni muthuri wene mwana wa kairetu ni mutumia wene so nikyo turauga mutumia we ngai no ahotire ku influence ciana ciake muthuri ni ona ngai ta kindu kiega wina kio no gitimutonyaga no anyita na nikyo ona gatumia ingi ega ni makwirite ihiko memoko-ini mathuri oru no ni hinya muno wone muthuri mwega ate mutumia ate Susan yoke na mathongo stoma mapepo yake na yakuma Kirinyaga it is just a matter of time ngoma icio no ikambao tondu uyu ni aregire kuhingura mura beautiful take ongoro he kindu kirito ku manage ni kihiko ngai atare thiini wa kihiko kirima very difficult haya neke toke atiriri horo wa riri riu thaici ni muingira kihiko-ini challenges imwe ciari cia kihiko ni iriku na ihenya mwikano sisi tulikuwa na shida sana ona muthe ndiga gwatiriri ni thitwaragio horo wa tu tondu kwenyu kihanaga atia aria mundu wa ngai atiriri pastor atakire maundu maingi tiga Biblia ugiga pastor mauga no kiugo pastor amwe ange majirie tene ni ngai wa mahono atiriri gutakire undu ungi ni ndaikiwe tiga uhoro wa guthie matuini na kuhonoka you know na kwenda moyo no thingu no thamaki wa gutura etagwo uthingu no theru maundu maya mangi mothe ndakimenyera kwe na ni ndikirereire kanitha-ini ndioe uhoro wa guthaka na iretu agaki you know ndoimite ukonyorete handu nie ni ndoi guthiaga atia ndwathiete Germany atiriri ndacoka ndahikia muiretu na assumption na gutire kindu kiuru bwana ngugi ta assumption ngeciria atiriri tondu ni ndagitari ri gutire undu atakiwi kumbe githomo kia hamutwe tikio practical na niguo ona thiini wa kihiko maundu maingi me haha you know runa nikiriki mahitaragia tondu riri thiini wa mutowe na maundu maingi urona uwi you know no drame dumoe practically exactly riu wakinya kuria mugathongo managi mugeka mukarigo kai urathia atia guku and I thought I'm very good in these things so ni gutikiro ndaikioi na kio kiria oiri ki haha gutire practical na kio na imwe oi kai gwathiaga atia wacha nikwambie hivi pastor dakiri pastor kiri mwana wa ndagitari so twakinya primary counseling ri ni kwari na assumption tondu ni pastor na ndikiri mwena wa medical field ni tu maundu maya ma sex makuona na kimwe na kwa twakinyire topic iyo ya sex tweri watiriri mutika ino sex ri mutika make ni mugathomera mutajuria mbere ni mukamenyera mbere so it was put pending hiyo kitu tuliambiwa tutajuria mbere that was the source of our conflict in honeymoon it was so bad it was so bad ndienda kuririkana because so bad so what mimi niliumia na nikachukia sex completely ndarahota kirego horo wa sex ndarahota kuria keki kani niko kinyangari wewe mama wewe uko na jaa kubwa sana wewe huyo nderi rwatiriri ngari njeruri ni twaragwo kahora yamba kurorwo ukamba karora kana inji inayo iro ina ngirithi wega kari ona mundu ni amba kumirora wewe ukamba kumanza ugathiururuka brother ndoyo uguo kana ni tondu ndake havite sex na mutumia ungi
okire akanyangite ngari na ne kwanjia ungianjia ngari ate na 140 ndukimiambia nigena ndungiambia na riu imetigo nayo yari gitandaini murugarugo to ni riu ndassociate sex na ruo na ngimena sex completely few to every time to have sex na pastor munene ndaigwa ruo gukuruo kondihia githuguma nganyitanithia maguru nungarigwa atirika ndirokire kihiko gwiko ria kunyarirwo mwanyita kaundu kangi brother ogwo turauga ni mungaigwa ni okire na haha ni ndorete ndi mutungu akihikia I was 88 kg ya 46 yes ya ni uhiki wako nongerora video yako ndidange Susani ni wego rugagire muthuri akanora tawe ni da device ro wako abautia tondu munene riwa hanaga rwagi ungejua mbere na nyuma ni ndari 88 kg kogo ni ndari na gata nu ni ndaigwa brother ni aroka hariku aha Kinene na ni riu ngakiuga tondu na kou ni ndaigwa ruo kengire gakwara karegi riu we twarikia kanjira atiriri niki twathikirita ndo kamera ni ndiuwe ndira panda ndamenya ndauma thiini auma Kinene haya other times ri nderirwo arikia twatwari agirwo ni kuhuruka nigetha tunani ndikihuruke ni twatonya gitanda thaa 3 ngugi ni ngukua munene utuko mugima akomete oguo Brother nderirwo atiriri agirwo ni kuhuruka gitanda gikire riwe akagwizia atore ni ndimukuite hau ndahorokia no nguikarira rora horokia biga ndigwite guthira mbere kana gucoka na thutha advantage ira twari nayo ni ati riu ndari murito ni ndari mune so ni riu ni ngiukira kiroko kuganda ngiuma ugana swim ni ndarika gwati kai turatuhuraga nguo tondu ndahuraga bed sheet o muthenya tondu riu tutioya nate ni gukorwo na tauro turamenya ku turarigwana niki tukwihura nakio turauma uguo so o muthenya no nginya tungiahurire masipara ni ndiendete kuhura nguo akoro gwikino ni ndendete mutureini wakwa kuma ndi muiritu ni kuhura nguo riu ni ndariga riu ni ndanjia punishment ya kuhuraga nguo muthenya na masuka gutinda ngicenjia na rimwe ndi muiritu ni ndaikaraga na masuko na wiki no na tondu tonya gitana ndithambite so ngigwa mutore wako ni wanjeri gucenjia ni kwa accommodate mundu uriku ngorara gakuite imagine gabenga ndagakuwa ona ta kwa wengu gi urathie ku igatiriri oragathie batage gucokoro urathie ka takoro ni we au kondera magwa karegera oho wacha nikwambie kama kuna kitu ilikuwa kisungumukuti ni sex riu ni ndariwe ni he mugambo agambaga riu ni ukamakia muno rukarigwa atirika munene yako ari na kibaba na ndaranjira tondu ndira interpret riu maundu mothe riu medically tondu riu ayoka gukinyira karigwa kamuria ni nini riu ni kumakata turama oce de kibaba kia munyita karigwa na kibaba na ndaranjira ni karigwa atirika gitumaga au riu ni undu ucio kamakia kaya na guoya riu ni kamuikia kamuria ni nini nataka je ni nini ngonaja hata kushikanisha ni kifafa ni ndauma nje muthenya ringa tingo gathi kuri atumia ngamuria excuse me kuna kitu ningetaka kuwauliza muthuri ri kai gwikindwa agambaga ria andu marekana wa munene ni ukumenyera na mieri na kuma wahika Kamende na mieri 5 na mieri 7 ni ukumenyera utajua hata sisi tu sasa utajua matirajokeria kiuria giakwa uria ndiroria tondu tucitikiaragio ona thiku teneo na gukiaragio ni ungangane na shida zako tondu urathi kuria u so ni one time giona gimwira it was on a Sunday I still remember ndo ni undu ni utwikire kiriga ndiramona ngaigwa kiriro ngaigwa ni ruo ni associated sex with pain ndamona ngona ndi turathi gwikana ni kuigwa ruo ni ngeja kugia na guoya so what I did ndekiraga padi ona nitari na pedi nikamwira ndina pedi nigetha riri ngaigwira no ndira ukihuruke muthenya ucio no anyita nikamwira ndiratuo ni nda riu ni nyona niki excuses ikoragwo anga kugurwa anga mugongo tikikingi nigetha riri ni kindu giki ndirakienda na ndirenda tondu kindu ndiraigwa mwega so one time kiga si nimwambie ukweli
Niwa masandi sasa tukimasandi ngimwona niri. Mimi nimepaki vitu zangu na nataka kwenda. Akijua nataka tumepaki vitu zako nataka kwenda wapi? Mimi nataka kurudi nyumbani. Akijira unaenda kusoka nyumbani ngimwona mimi mambo. Mimi munene you are a good husband, you are a good man of God, ni ndina thina nawe. No ni horo wa gukomania. Ni ndiraigwa fiu ni unogetie biu. Mimi nasikia nini ngugoroka. Akijuria ate ugoroke niki. Na mimi sikuangi ngimwona mimi niko na shida nayo. Uchungu ngeje kumugu ni gukuaga nungeje kumurama. Muthenya ni ndiraigwa ni ndano. Kadu ndekaga atiriri ndahoraga nguo tuko ngathambia indo tuko nigetha ndatua gukoma ingomere thaa thita thaa mugwanja nigetha ndigakimukue muno miaka kahinda kanene no ranyita so ndu ndaturaga ugu nake akangora rikwa kandegia guthambia indo tutira ciana ndu akenda kuniharakisha nigetha tuthie na ni ndirenda nona ndu ngaikaranga ngimura hena program njetereire you do your excuses no ndaramenya atiriri nto ni ndiraigua ruo ni ndirona ni ara enjoy no ni ndira I'm not enjoying sex and so ndu akijira hapana tugwika atiriri tutatafuta couple ambao wako elderly juu kama hii kitu watu wengine wanaifurahia mbona sisi so rĩrĩa twathire tũgetha mũndũ agĩtũikaria thĩ it was on an afternoon ngĩrwo rĩu ndĩheane story yakwa ningĩheana ui that couple ile felt makĩra mũnene ũtũrago herithagia mwana wene ũtũrago mũkua ngĩmwĩra ni ndũrĩte ndĩmũkuĩte na tondũ gwĩka atĩa mĩeri no ngĩmwĩra ni ndũrĩte ndĩmũkuĩte munene hapana wewe huu mtu akimaliza unastahili kupumzika rĩu nĩ atwerirwo na magĩtuonia twagĩrĩrwo tutioe gukisi me I never kissed anybody so nitioe kissing nĩ kuga atĩ ndiwe candling nĩkĩ no matũrutire ũhoro wa candling tutioe ithuĩ nĩ gwetha njĩra aikaraga hau ndagĩka ta 15 kana 20 agĩthaga nĩ hau tondũ rĩu meciria makwa nĩ mahingire tondũ ndiramenya nĩ ruo so rĩu we nĩ understandaga condition tũmĩtaga vaginism medically mutumia angĩtuĩka anxious rĩ vagina nĩ hingaga ndakwĩra angothaga hanginya ngagĩa ihoruha tondũ rĩu niĩ nĩ ngĩire na fear na anxiety ndikana nĩ ũranyita na ndiramenya kĩndũ gĩkĩ gĩkũrĩkĩria na ruo so rĩu tũgĩthiĩ magĩtũtarĩria kĩmũra ĩhĩ mutumia ndarũgagĩrwo ta nduthi mutumia nĩ ndakũhutio kahutia nyondo kahutia ũkamakisaga tũgĩkisanaga magakisi kamwĩra nĩ anuma aca tiga kũmũrũma ũguo nginya tũkĩnyita nwanyita magicoka magĩtũra mabuku rĩu magũthoma kĩkĩ by then gũtia kĩrĩ na social media na YouTube kana Google rĩu kwarĩ mabuku makatũrithira mabuku tũgathoma tũkanjia gũ practice slowly ithuĩ twatũraga kanduthi na nikĩo sex itũ yarĩ very difficult so later on nĩ twamenyera iya kĩndũ gĩkĩ gĩcama rĩu tũthiĩ anjirie kũnĩ prepare garĩ kĩnja kũigua thagutiĩra mũthuri wakwa arutaga rĩu nĩrenda kuma thĩinĩ wakwa tũgĩkaigua rĩu mũthenya niĩ ngiuga hapana rĩu ngiugĩrĩra kauga ũrĩa njugagĩrĩria ũrĩa ndaigua ũndũ ta ũcio na kuma hau ungenda sex mũkĩhingũkana na tũkĩhingũkana na rĩu flex rĩu niĩ ndamwĩtagia nginya rĩmwe ngarĩra agakunjika njĩra ngarĩra you know I'm fasting ngamwĩra ĩhĩ nĩ ngũkũhe gacũrũ we ũnyue tondũ nĩ ndĩraririkana mũrĩo ũrĩa ndaiguire rĩu nĩ nyonaga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa tweragwo tũrĩ airĩtu tũrĩ ahonoku mũtika have sex tondũ ũngĩ have sex ndũkahota gũtigithia tondũ right now wega ũcio nĩ mũingĩ tutangĩhota gũtarĩria ti pizza ti ũkĩ ti sukari kĩu nĩ kĩmũrĩo tũngĩgĩta heavenly sweetness tondũ rĩu kuma hau gũtũngana Ngai no thiũ kwa ũngĩ ndamuonaga Ngai ngetua rĩu niĩ ngĩanjia rĩu kwambararũka acererwo ngarakara twakinya ũguo na tũtambĩte kũruga tũkamba yani twĩkanagĩra ĩnĩ twatugire ta ngũkũ anywhere kitchen anywhere rĩu nĩkĩo ndaga kitchen twatũ tondũ rĩu ũndũ rĩu no arehe gĩkeno ndamenya nĩ kĩndũ kĩega no anyita so our greatest challenge as a couple was sex rĩu wakwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ no nyende kuga point ngĩ round up on that as a couple your area of weakness is your area of strength if you expose yourself to the right knowledge to the right knowledge right to the wrong knowledge area monaga okay we weak you know iyo nio area ĩrĩa Ngai akamũhũthĩra na mũngĩhũthĩka ikonio area yanyu yake ya strength kĩnda na Gĩkũyũ
ni ho mwakoro ri mwina hinya muingi na muteithia andu aingi kuhitukira the same area na mwekiri atia akao muitanagirio horo wa mbia mungi expose yourself to money knowledge mukoraga ni muratara no horo wa investment mungikorwo ni horo wa communication ni mwahitanagiria muno mukoraga ni undu wa ku invest in knowledge wakora area ni mwa perfect ni mwa tika perfected tarita ithwere area yari the greatest challenge yari sex riu today that is the same area horo atwa oimire ku horo atua twetito couples meeting couples meeting it was on a Sunday afternoon Sunday remember it was very busy very hot just a time like now tuige seminar twaje seminar atutiare kanitha gwitu tondu twatua andu ingi mesiragia ati twavurithagia on a Sunday service number 1 that is not true number 2 anatutiare kanitha ra tuhunjagia kanitha wetagwo overcomers twetito in another church so mutumia kwa kiroga makuvundithia o toria na ni couples arariria na ni couples athuri na atumia akivulithagia horo wa you know horo wa anti twatua horo wa how to have a lasting marriage it was a general topic no riu ciuria ri nicio ciatumire nicio ciane provoke tondu most of the questions ira ciokire ciari sexual mutumia wakwa ni anyimaga muthuri wakwa ni anyimaga muthuri wakwa mutumia wakwa atuika ambisi akwa ni munogu riu hau niho riu ndanjirie riu sexy topic riu ngiganaga sub topic riu ngifundithia yes sir so aikanjia wika atia wicokia ciuria uria ni magiro wika atia kwendana uria ni magiro kwa maika gitandaini and all that actually kiugo kiu agwetire to niguo worie kiumire kuri ti kindu kiari premeditated ti kiugo anahuthira any other place no na ti kiugo ona turutwo anywhere atutio meaning ni kuga atia koguo ria twikire hwaini mo tukima kora toimagari twoka hwaini ri ciana twikora twakire mageka atia twakonire makaina kwaya first born yake meraterere twa no ru ni ndikiwe twa ni kuga atia no mareka ina funny way you know there's a way you can see children ciana ciakwa in an evening it was an evening Sunday evening gikora first born tondo is a bit funny wisdom can be a bit funny akaje kwa tere tuanze ile wimbo tumejifunza sahi twa no ni marauga tere magithekaga ngarigwa tere ni ndu igitwa ni ndu marauga makirikia makijira tere mam twa gimoria ni nini hiyo mama ti ni nini hiyo sino ulienda seminar ukaenda kuambia watu wao wanafanya toa kimuria mimi toa ni nini ni ndiramoria ciana andu ambere kumenya oro watu ni ciana ciakwa tondu mari online nona ruria masquad ye gutumwo kiri makimenya muiretu akiona muiretu wa wira niwe wamondirie na thimo akimana munaona mama na trend riu twathiete na pastor munene riu twacoka nyumba ri tugikora riu ciana ikina tondu rindi ni monire na muiretu wa wira na thimo na riu mamenya riu mathondeka rwimbo rwaku na we ndurashika we ni ndiranyita tutiramenya niki shikanishi ni nini naendelea torere ona kuria mwaragiria ni kundu kwa andu agima private tutiesiriria ati maundu no maume it was purely married people so rewe maisha yake jirati mam si kuna mali ulienda seminar ukaambia watu watoe kimwera hakuna kitu ni kumaanisha nini akija mamu unajifanya aje na ni wewe ulisema tukuonyeshe gimuria nionyesheni anti leta simu ati kama kuna kitu huwa tunafanya na my husband ni toa ngejaribu weka atia ngirora the video githie ai kirigo what is this jonia munene ari gitanda kimwere bona ngirora shares over 2000 shares the way immediately ngiakia wifi ura mundu akagia wifi umite nanja so when I put it on dekira wifi on 150 videos in the same video igitonya thimo-ini yako itumitwo ni andu different people now ni ndamenyira ja ni nini hi na ya munene kianjia gutonya riu twa mundu atonya nyumba agekira wifi yake riu ngianjia kura the first person ndirikana kwa sawa chair ready akijira excuse me kuna hii video nimeona ikitrend online nilikuwa naomba do you have bloggers who can block it
tondu riu ndirameramia ya kufundishwa kwa kanisa yetu, lakini wanasema inaonekana kama ni kanisani. So that's what happened. Mwanyita ugigitwika riu gisanjama rukuma hau agene mayo kwenda ari agene gukuruma ari agene ki andu marauga ungiaria ndeto ta ici atia mbere ya ciana ngamera miss it was not a no menya social media de kwa opportunity ya gutariria no iwa ni mameniri angine maranjira no this is a very good topic tondu tiaragio Susani ni weka wega ningi weri wina authority ya kumira tondu we wikiri ndagitari we ukiri na medical knowledge we ukiri pastor ukiri mutarani no riu ni so ikehera confusion mixed reaction it brought a lot of mixed reaction no nducio utiathire wega na ni wathire wega ithu twari na both sides ni wanyita ndwathire wega na ni wathire kwa pastor munene na Susani ngai akihuthira chance yo tukainuka no relationship ira twari nacio in the past igikatia igithuka tondu maiguaga atiriri tungiaria ati uhoro wa sex publicly no cio ni undu wagiro ni kwariria ni mwatire ginya arata aingi muno aingi muno arata matoranaga kimwiri ginya ni affectire kanitha churia ati arata acio ni mononaga kimwiri acio mwekire ati wao married men and women aingi 90 unatiga ingi 90% neta kuora ugedra ndikagucia oxygen ndikahi we nirari horo oxygen ndikwenda so how ni hothina wokire ni marona mararigwa atiriri ni ndikiri mutumia wa pastor ni mararigwa kwa nini ndiongea hii maneno na mutumia wa pastor you know you are getting the point na number 2 arenda kuruta ndo atia ngamekanage kundu guothe aresi guothe ni maraya take ukianjia kurehe ru mixed reaction arama joy they turned against us arama toy they were for us gaye so ai kurehe arata ngeru reke kwire I thank God a million times for the twatwa clip. Yes. That's when I knew that we were in fake relationship na ndo amwe. Ne expose the maudo. So many things. Na tukimenya ngoro cia andu, tukimenya kwa hivyo tukiingia kwa shida, hamwezi timama na sisi. Mukenaga tukiria thina hamwe. Mukenaga ria twira haine tu maundu mega. No kungiuka kaundu controversial, mutingiroga mana pastor Su na mutingiroga mana pastor. Ona kwenda ndome kuma kanitha. Ni ona kanitha yake tukiri affected. It was affected by the same. More than half of the church. The church, yes. Yeah, and most of them were married people. More than half were married people. Matienda kuigua horo waku na kimwiri. Matienda horo cio. To ni marona atiriri ni ndirasambithia kanitha, ni ndirasambithia ndora me ihiko. No anyita tondu gutakiri mundu mutumia once oreto pastor ari ari horo wa sex openly. Toguo ndakiumira. Atitwikanaga na pastor kundu guothe. No harugamire nae muno hinda rindi yo. Number 1 pastor munene. Gutiri mundu ngi wani understandaga. Number 2 bishop witu ni arugamire na ithui agitwira reke inde mwire this is eno ne area ri mwagiro ni tondu nyine ndimoi ura mwana struggle horo wa sex ri ni eno ne area ya nyine ngai watu akumu announce so ura warugamire na ithui muno and a few church members tukuga the church members here the mari against no 50% were not on our side 50% were on our side and especially those who are exposed para mari exposed no marugamire na ithui no ayange maiguaga ni marenda religion ni marenda guikara mehoria kanitha utikario acio ni momekiri atia acio ni marehire thina and later on some left and some remained and we thank God 1,000 times a million times I want to say ni gutiri kindu kiarehire kirathimo ta that clip ni ngai wenda gututanira tondu if we ask we are genuine with munene but the people we have they are not genuine ugekiria gia to connectaga dikana ni wanyita so that's when we knew to amenyire kumbengania kiria gia tunyitanagithia ni tondu twari na kaundu twari na kotweka clip yo ndukimenya thina ndukimenya arata aku ndukimenya nginya hindira gwoka kaundu thank you kaundu karonekana gaka ni gakumakania ni gaka kaundu ni gekatia you know ni karehe musukasuko ina kutingiza na ni kaundu controversial na leo ni matuika na mwena waku kana matire mwena waku you get it na especially uhoro wa sex ni uhoro wikirika kuria nginya muthenya wa muthi na nikyo many people could not take it that tondu riu ri number 1 ketu giatiriri ringi na uko ringi we hihi twari uhoro uri wina thina gwaku muci ukorwo na erectile dysfunction no anyita ni nyongaga kana ukorwo ringi we muthi no aremirwo ni uhoro wa sex na ke pastor ndio kaha kuga ati andu mekanage no ni ndarehe ngui kwanyu
kana kuge wewe muthurire unaona vile pastor sio anasema na wewe ni muthuri ni aremirwo so ondo no arehire mixed reactions tondu kira ndiraria ri andu angi nikio marastura nakio so maraigwa ati kwa nini handu amabe metikire mateithike but on the other side ogo mutumia kwa roiga and I thank God for that bwana Ngugi ongo ni hari undu up to today tugika show ya muthenya wa muthi ongo ni hari undu urehete kihonia thĩinĩ wa family wĩiguithanio ngwatanĩro ni horo cio wa sex kuma twa ongo ni hari undu savete mĩciĩ mĩingĩ so many people including even andu aingĩ ũkaigua atĩ pastor Mwena na pastor Sue tigane inyuĩ family yakwa nĩngĩthirĩte no ndiĩ ndaigua atĩrĩrĩ arata akwa arĩa maumire kanitha makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ twatiganire tondũ nĩ mwarutire ũhoro wa atua acio mari o hamwe ni mathie na mbere wega no maratu tukwihoka no ana moimara marekatia no maratu no andu amateithikite na mĩciĩ karugama there are so many mirango ĩrĩa ĩhingũkĩte is quite a lot I mean tutũraga ma seminar tari wiki ĩno anga Mount Kenya University Optiven we are doing a meeting with them churches traveling all over you know rainy ball Saturday for Valentine and all that so ndura ngai ekite thiini wa kaundu agakoneka gataoka gutuhura goka guthukia goka kunina kumbe kari goke karehe revival kari goke kahingure you know na riu kuma twa yuke ngwire uhoro wa ma na gatwonie riri no mwena no mbori na no ngondu you get the point asirikare no are mbori no are ngondu tondu ngondu etitigaga ke muriithi no mbori ne thia kwene kuria ngai are mwega muno tondu ngai aroraga ngoro ya mundu ngai aroraga kiko kia mundu yes oro cio ni warehire pastor Munene undu ukurikagia ati he undu ucio wekire atia riu kwenda kuga ati undu ucio kirehe ukihingura mirango itangia hingukire no gituma actually nginya andu I mean andu mataragio horo wake tua horo wa sex tondu before that time ograni ukuona thiini wa makanitha gutiaragio muno uhoro wa tua gutiaragio horo wa sex but after the creep ya tua yuke up to where we are makanitha ni mahingukire atungatiri ni mahingukire makianjire riu kwaria uhoro wa tua openly na kwena forums over the radio TV social media there are so many people today mara yohoro wake tua no yothe anjeirie ku from 2019 la clip yokire but before then ando ne tamehithaga you know na thimo you know exactly katiba tutafungua katiba kwa hizo cia huthagirwo tondu ona CCK yetitikiritie search communication ni ndirikanaga ngia gwetire kindu sex anga radio na TV ni cia korogwo ciaragio anga utuku muno remember there was those rules no today they can be spoken in it's everywhere now na riu thina hararo ni atiriri undu mutarenda kwaria ri wihorite social media thank you light left ona matira makiona pornography thimu-ini ciao ona thimu cio ciurite ma pornography icio thimu turagira uyu pastor araguta ciana citu atia na nie ndamurutire ciana cia nyiturite pornography don't manufacture pornography with pastor Munene yes ona YouTube icio cia nyini ku cikoragwo ku very good so you know I want to wrap up tumira pepe hau gutuuria atiriri we are on Valentine season mungitwa gutara kapo mungimatara atia akapo during this nete magika macokererie wendo wao in a few no njuge one or two things njuge undu wa mbere ni ati kihiko ri it is so personal na ni wega ndugatore thiini wa kihiko giaku thimu yaku yuge atete ndiakagota yao tea wakini ni wega umenya atiriri mutumia waku ni very special no tige kwenda kuri family yaku kana mutumia waku uria wonire tataguo kana your uncle kana your cousin akirisi muciĩ wake tondu hau niho andu aingi muthi marahitiria kihiko murenda guka muikare hamwe mwari uhoro wa atumia na mwari uhoro wa atumia but every woman is different every man is different koguo ni hana ta pastor Munene ri di go treat mutumia wakwa uria ndonire my uncle my cousin
agetreat family yake. Susan, she is unique. Yes. Susan ni different from any other woman. Na kogo nwe understand atiri. Wati atumi gimange utakwalia take. Oh yes. Ti atumia mangi hotawe kama ndo maria ekaga na mangiaria maundu tamacio. Kogo riu ni ndwitaga mutumia wakwa kuringana no re ndwa niguo kwagiriire niguo hote kumwempower na hote ku make sure ni akinyira purpose ya Ngai thini wa muturire wake. Number 2, I would say ongo he kindu giteithagia family ni wendo. Wow. Wendo rucini, wendo thathita, wendo hwaini. Love your partner. No mwendi ogwa hana ucoke umuteithie gukinya haria wendaga agakinya tondu we oi wendaga mutumia waku kana muthuri waku agakinya kuna tiga gukira ongo wendaga mundu waku hi atuike kindu fulani ri help her mwire help her to become that. Yes. If you do that ni mukugera mahinda mega. So that's what I would say about Mama Valentine. I think one of the things in Kigo horo wa Valentine kindu kia mbere ni kuhanira. Tondu akorwo kwi mundu uguturithia ngoro yaku fiu kahinda karia gukorwo thiini wa kihiko ni mutumia waku na ni muthuri waku na gutire kiugo kiuru na gutire giko kiuru gituraga muthuri na igatura mutumia like kiundu giothe gikitwo ni partner waku. So one of the things wagero ni gukiriete thiini wa ngoro yaku ni forgiveness. Ukorwo atiriri you are always ready to forgive. Na tikuga ati tutekanire advantage to nijue munene no wanjohere ndeka kaundu ati ngeka maundu mothe geka uria ngwira to nijue no ekunjohera as I'm not meaning that. Muthuri na mutumia no nginya mulan kuhanira. Kwa nini he maundu ku discover ma mutumia waku arekire kana aria against you no ugikorwo tari na forgiveness mutigota gutwarana ka rugendo. So forgiveness ni kindu kia bata muno na nikyo Jesu augaga atiriri ukohagira your brother and your sister na ngwiciria cio ni muthuri na mutumia. Your brother can be because his brother in the Lord ukamuohera 70 times 7 times ni kuga ati after every 4 seconds wagero ni kuohera muthuri waku na mutumia waku. So kuohania ni kindu kia bata muno. He maundu muthuri waku ana gwika he mieri aririe he kaundu agwikire kama tharau kana vice versa geria imuhanire. Kindu kia mbere ni kuohanira. Number 2, and this is very important, it is not what you say but the tone. Akoro kindu kithukagia marriages ni kuguthuka. Do you know how to retire kwanza kwendo yitu ati warakara no nginya uguthuke uthukire mutumia tondu raigwa ta point yaku etekuyika uria Ngai yombire mundu ri meciria ma mundu tondu ndigikite maundu ma mindiri. Party area receivaga information nigetha mundu ahote guthomithio ni party ino etagwo prefrontal cortex. Haha ogwo hau ndirona ugicora gite ogwo he handu hangi akorwo ha gutu-ini getagwo amygdala. This part deals with fear, flight na mundu rakumakia hingo ciothe ria mwacautanira ni undu wa kaundu gatena thi wega kana kaundu ukugite gekwo kana wiru keranu na gatinerwo waugiriria mundu party ria twikaga triggered ni ciugo icio ni party ino etagwo amygdala. Na amygdala ti party yombirwo ni Ngai ya ku receive information. Yombirwo mundu wothe wona kindu gikira guthirete ni tumaga mundu ore wona kindu kiroka na niona your life is in danger ya ekirirwo ni Ngai ni undu wa external nigetha hote kurira ndugiona ngari iroka lori urugame external threats. Thank you. Not internal threats. Koguo kindu kia mbere ni tone. Onora karete even me I'm still cultivating that. Geragie kwariria muthuri wakwa na gitio na ngamonia ni ndimuhe ona ko ndimurakaru to nginya ndimwite anga wikihe gite hakiri wewe ngui we gite we nduri hakiri we muthuri namba cigana ndu maundu macio ni mathukagia family to ni tuonete mathukitie. So ciugo ni kindu kia bata muno tumenye atiriri ura munene andutaga maneno ni magari. Ciugo cia mundu ni ngari ura ngari ikurutaga from point A to point B no urute muthuri waku from your heart umutware nja na mutumia waku vice versa. So ciugo ni very important. Number 2 thing which is very important, learn to communicate effectively. Mukarora na maitho kwa maitho ndigiuga munene ni aranjariria ndi thimu-ini endelea tu unasema nini ati ndina kwariria wega urenda kwaragiria atia riu thimu nayo ni twikite kihingisa igatuika a great problem gatagati ka muthuri na mutumia. Learn to keep the phone down. Look at each other uria mwonanire mwaroranaga mukirana nyihe kaundu ndenda rectify he kaundu ingienda Ngai aguteithie wike kaundu ta kau mukaraniria amicably. Undu ungi wa bata na wa bata muno, avoid external
influence tigai kurehe aratanyu hakuhi muno mwe muthuri na mutumia wakoragwo atiriri ati he muthuri murata wa muthuri wakwa twaragia maundu ma munene ma gitanda ugakora mukomanetie ugo nigo relationship kiona ndu magithukio orata tutingihota ati tondu turi arata na ngugi ngamwaragiria uhoro wa munene uri araremwo ni gitanda uri itaga na ihenya nake akanjira ora mutumia wake nake anga hana asa maundu macio sa akoro no nginya wari aria na mundu uramenya ni the same sex na gutiri kundu mugutwarana exactly no anyita no kugitira family yaku na ndukaria kwi mundu wothe aria kwi mundu ungihota guguteithia tutige kurutana nguo kungigikinya handu gutuike kiko giki no nginya gigitigane tiga kuruta mundu waku njaga ni njigua kieha muno ngugi na ngaigua ruo ni undu wa mwena uyu watumia ati twatiga na ni arume matiri mutugo ucio atumia ni tukona thina unaona my husband hata kama tumesaa watoto watatu he was 1 minute man ndenda kuga how can I say that on social media internet ine na ndina nigite ciana na mundu uyu no ndiranyararithia no ndiranyararithia gwi ciana ciake na andu wao please yatumia tondu mathina maitu magakanyua learn to speak respectively angekoni mwatigana tondu no nginya marriage ici moika divorce na iga separate please maundu ma sexual life hitha maundu macio tiga guthiukia nikaga muthuri waku na gukunja horo wa weakness yake ino Valentine ni hingo ya gwikate ya ku reconcile kaundu kangi ka bata ni wega muno mwikare mukimenyana gwikana ni kindu kia bata muno na mutirekana ni tondu ati tondu ni ureigua he kindu rutaga andu kamera tiriri he sex yetagwa tiriri ngogi duty sex tariwe ni njuka ha thibitari no Kirathimo rimwe ngaigua ndi munogu nyumire show ndigua ndi munogu no to ni ndiramenya arwaru re meguka kiroko matigukora ndagitari tondu ninjagiro ni gukorwo ndi wira ngethamba gatonya bafu ngethamba ngekira ngo itarabatara ironing ngekira kigoti kia ndagitari na ngukanga ikara metha yakwa nigetha nyone murwaru ndoka ni undu wake boko ndithikiriria mwiri wakwa ndungioka no tondu wa duty ni njukire he kindu gitagwo dutiful sex na niyo tutaithite na pastor munene tutihavaga sex ni kwanza ni rimwe he ngo njigua ndenda mundu ndenda kuhutio no angikora muthuri wakwa ni aranibatara mwiri wakwa ndiramuima athieko athiake egeithie ejikinai hapana ni ni gwika duty and in the process of duty ngeranga yatiriri ndeithio nani gwika atia gikenereho so kindu kia duty sex ni gitutaithithia muno kindu kingi ngienda kwira couples separate the matter from the person munene tutihitanitie no tuhitanie miario no tutihitanitie horo wa sex andu aya ni arata muno so twahitaniria mbia twahitaniria wira twahitaniria mathaini ruciana reke hwaini ucio musamaraisi na gwika atia na gukomania muthuri na mutumia nigetha riri murete wendo murehe urugari murehe kuiguithania gatagati kanyu sex ni kindu ngai arehire gitagwo super glue gutiri mundu wikaga practical na super glue ihuthagirwo handu ramenya wekira ni permanent so akorwo gwe kindu super glue ituragia muthuri na mutumia ni gwikana ndamurano reke twikane biu na nikithio twikanaga kahinda gothe no gikorwo wi hau na wina thina wa gwikana no turauga ringi uke unyone ni nguguthondeka ni pastor ni counselor na ndi ndagitari ni guthondeka mathina macio mothe ugo ni ngenda kwira andu ara mekiria during this time of Valentine. Number 2 twika number 5 twika mwihokeku kwe muthuri na mutumia waku tia gutwikaga ati muti ucio waku gutiri mundu utoi wina wairimu wina nafura ti private ni public it's not a public organ it is a private organ na ni susani menya atiriri kiga giakwa ri ni kia munene ni githima giake no ti githima mundu wothe aruti a wira othe andikite guku ni manjikaga andu wa kanitha ni njikagwo andu no njagiro ni kumenya atiriri giki githima ri ngai yaheire ri ni kia munene nake munene amenya muti ucio ngai yamuheire ni wa susani wona mwage na bound race igore sex na mukoro mwe faithful na mwage kwagana uroho wa umaraya turegane naguo horo wa kwiririria atumia tondu wona mutumia na ena matina maneneri utagithia gwika matina ati wona maguru masport ni mwale to mafurubanya ati wona ndonyi gutora muti kwa ndonyi so maundu maya mothe ni maundu useless please maintain security ni kuga atia tiga gwiko na gukunja ni arata muthuri waku andu a wira atotonatanga muthuri angena thina ni muhitanirie asa kiu giko no kio mungikire na muthuri oko ni mwaranirie so geria ikugihotekeka you stay make your marriage bed completely holy uria Bible yugite na ni possible mutie kurehe pornography tiga watch pornography tiga igwika masturbation
tigai gwika magi ati ko yathuri angi menda gwika na guku thutha tigana na ndeto icio ikoria ngai yombire vagina itonyane na penis itonyane na cia tonyana he wira irutaga mwega biu tie gutuika mundu wa kwenda ku investigate he ungira njira gati heka mutumia gutu riu gutu ni urathiko yo ne ndurika eyo ciri mundu mu uraitira ku ne ndurika hunu eyo imagine na utekora atoraga ado ndamuria ati kwa nini unakuanga na shida ya masikio kita ni pastors mimi sijui bwana wangu alitoa wapi ationire ina movie ati mundu rekwo gutu ungi naki amwikaga ha kiria kigokora-ini nenda vagina you do funny ndo makoretwo nacio please stick to the rules ya mundu wa kuheiria vagina na wa kuheiria penis wona mwaikara uguo na ugekara na gikeno warakara wi muthuri kana mutumia ikaria thi mutumia waku umwire maidia kiroko ndinakena uronjokeirie mbere ya ciana na kaundu kau ni tukwenda tutigane nako tia guikaria marakara nginya muthenyo mugakinya wiki atia urehe iondu mutigane namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ungienda kunginyira ni 0712 265 746 0712 265 746 yo namba yako ungikorwo wi hau wina thina wa mukio uita na ihenya ni wanyongete ukagia na karungo kana penis igakundera ungikorwo wina sukari wina diabetes wina hypertension ungikorwo kienda uhoro wa mundu wothe wina cancer ni tukumuteithia ungikorwo kienda counseling yenda kunjita any meeting jariria andu that is the number to call so 0712 265 746 God bless you yaku namba yakwa ya thimu ungira gutecerera Overcomers Hope Ministry number 1 tukoragwo Kasarani stage itago Seasons stage ukoya ngari number 17B waimira hau uguo the first right turn kuma house stage 100 meters yokona Crescent Medical Center immediately after that yokona Overcomers Hope Ministry namba ya thimu ni 0725 666 999 0725 666 this Sunday you are welcome utusherere kuma thainya nginya thaa mugwanja and God will bless you. Thank you, it was wonderful. Muthenyo ndiri ukatuka twariri uhoro wigi papa siri uhoro wigi kuonana kimwiri as a couple benefit challenges cia guona kiugo ne tote ko tugitithiriria andu na njira njega na tugacokia ngatho cia manya muno so I wish you a very happy Valentine. Thank you. Na ngai amuhe favor na ni mungenagia muno ni tondu the wisdom that you have twagaira andu aya miturire wega cenjia tuhoere mwathani twagucokeria ngatho ni ndu wa gutuhe show njega hamwe na our host TV MC Ngugi na mwathani twagucokeria ngatho ni ndu wa pastor munene na maundu maria mothe twaria ngai no twaria ma ira ithini wa ngoro citu mwathani emeno ungienda kumihuthira nigetha ihonie families nyingi mwathani no tugucokeria ngatho twahoya TV ino ya MC Ngugi ithii na mbere na gukura thini wa ritwa ria Jesu Kristo na twamuhoera riu mwathani ikinye milioni tondu no uhote ya more than enough in Kenya kuhota support TV ino na nigetha ona ikinyo na 5 million with you all things are possible mwathani twagucokeria ngatho ni miturire ya Ngugi anahutia kuitukira show ino yitu ino yetagwo MC Ngugi ndahoya mwathani utoria turaga moyo uthii na mbere na kumwarameria mihaka na muno ciana ciake igatuika akugetha kiria baba wao ahandire twagucokeria ngatho ni gutuhe kahinda kega andu magi celebrate uhoro wa Valentine na uhoro wa wendo ndaguhoya mwathani leke Valentine ikorwo o muthenya thiini wa family citu na nigetha ngai witu family citu cikare uria we wendaga thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ngai ni tondu twirete kiugo giaku ati wendaga muthuri na mutumia na ciana tutuike kindu kimwe otora inywe mutura mwe kindu kimwe ngai ithe na mwana na roho mutheru ni twagucokeria ngatho na twaga wi mwega na gutire ngai ungi tawe thiini wa Kristo Jesu niguo twahoya na twetikia amen no wega tukurikene tugithi na mbe na gutwirorera season ine ya Valentine ndumetagwo Phoneplace marakwa ni hinda riaku ria kwiyenda na wende mwendwa waku wiyende na wende mwendwa waku na nikio Phoneplace Kenya makuhingure mweke wa gutigira ati no wakorwo ki upgrade thimu yaku wathi gwa Phoneplace upgrade thimu yaku uthie kuugu ugie na gathimu kega at least ri urathie na barabara andu magakuona number 2 magakwira ati no ugurire mwendwa waku kiheo gia thimu nigetha hoto kure capture every moment no mo surprise na kiheo kia Valentine season ino urikane ni ati kwina mfango wa kuriha lipa mdogo wa kuriha roka hora twina phone accessories nigetha gutikirira ati we urathi na mbokoro gwitorera maundu maku ni marubitio na njira njega kana ya amaze you ati
season ine ya Valentine kwina crazy offers cia guteithiriria we gukorwo mukienjoy Valentine yaku na mwendo waku. Take advantage of the season. Tengera kwa Phoneplace nigetha maundu maku makorwo makirwo na njira njega. Makorwo kundu gwitagwo Bazaar House ku Nairobi, first floor ukorwo kimariria na maundu maku makorwo makirwo na njira njega. Ka mwisho fiyo mwi hau mwi kambuni no mwende ukorwo mukigura thimu in bulk. Mwathi wa Phoneplace maundu maku mothe matwikite settled. Namba cio cia thimu cia uguo mahurire thimu nigetha maguikie mbere na ni njono kuona maundu mogaruku mothe. Karibu sana.